Ũthaka wa irĩma, ihurũrũka na njũĩ cia Gĩthioro Kĩbĩbĩri kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩmo maũndũ marĩa maratũgucĩrĩria matũra-inĩ ma Karuri na Rĩrĩcua. Ũgemu ũngĩ nĩ ũtonga wa ũrĩmi kuma mboga, mbembe, waru na maciaro mangĩ ma mĩgũnda. No kumana na irĩma ici, matũra maya ma Gĩthioro magayanĩtio nĩ njũĩ, rũĩ rwa Malewa na rwa Turasha. Nĩguo kũringa mĩena ĩtiganĩte ya njũĩ ici, ũrabatara ndaraca, no ndaraca iria irĩ gũkũ nĩ cia gũtua nda kuona ciakĩtwo na waya ithatũ iria ikĩranĩtie njũĩ na kuohererwo mĩkĩra-inĩ ya njũĩ icio na thĩ ikarĩrwo mbaũ cia kũranga. Twarĩganĩra atĩ haha anga nĩho hega. Ĩno ndaraca nĩ ĩkoragwo na tũmathĩna tũingĩ rĩrĩa mbura yaura yaneneha tondũ nĩ gũkaga mĩtĩ ĩgakwama. Tũgũaga nginya kũrĩa twĩrĩgĩte kũruta mwanake ũngĩ na haha kĩanda athererete akinyĩrĩte bunda yake ĩkuĩte mũrigo. Aikari a gũkũ kuma ciana igĩthiĩ thukuru na andũ agima magĩthiĩ mĩhang'o ĩtiganĩte makĩragĩra ndaraca-inĩ ici iria mananagia gacuha nĩ amu waranga nĩ icuhacuhaga ona makuĩte mĩrigo. Tondũ ona mũrwaru angĩrwara rĩ, ndangĩhota gũkĩrĩrio haha gacuha. Ũguo nĩ tuonaga no no akuirwo na makũnia nĩgetha aumĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Mara nĩ tũgũgĩthondeka tondũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩthũka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yathũka rĩu twaremwo nĩ gũkĩringa rĩ, no nginya tũgĩcange mbeca tũgakĩona nĩ twathondathondeka. Ona ndaraca ya mũmwe ĩrĩa mangĩtĩĩra gũkũ nĩ ya mbaũ na rĩrĩa kwaura mbaũ icio ithereragio nĩ maĩ ũndũ ũrĩa ũhĩngaga ona mĩhang'o yao ya gwĩkũria. Tondũ ta rĩu rĩu warĩma mboga nĩ nĩmaga nginya karati na ndania, no rĩu thĩna ũkaga ũkagũrĩrwo mbeca nini tondũ mũndũ ũcio aragũtarĩra ũrĩa arĩthĩnĩka, tondũ ona ũkiumĩria bara ũbindagwo ta rĩngĩ wethe nduthi. Ona kambĩ yao ya Karuri marauga ĩkomanagia na ngũkũ kumana na kwaga thitima. Gũkũ gũtirĩ network. Wa mbere mũndũ angĩenda kũhũra thimũ no ambire athiĩ kĩrĩma-inĩ o kũu rũgongo igũrũ agethe network kũu. Ũngĩtua gũtuĩka nĩ warwaria mwana, ũthiaga kilomita ta twendi gũthiĩ gwetha handũ netiwaki ũngĩhũrĩra mũndũ wa nduthi. Aikari aya maratetia atongoria ao nĩ kunĩra maitho thĩna ũyũ ũrĩa ũmacoketie na thutha. Ũkona ona warĩma ona warĩma irio njega, mũico mũico nĩ ciũragĩra mũgũnda. Rĩu tũgagĩkorwo tũkiunwo moko hau. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndaraca ĩno ĩraga kũringĩka rĩ, andũ aingĩ nĩ mũno nĩ magaga gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Nĩ tũmeraga, atongoria nĩ tũmeraga mahinda maingĩ mũno nĩ tũmakayagĩra nĩgetha matũrorere gacuha gaka nĩgetha gathondekwo wega. Ĩno nĩ ndaraca ĩrĩa ĩhakanĩtie matũra merĩ ma Karuri ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩa rũĩ rwa Marewa makĩria ya mita 20 na aikari a gũkũ mamĩtaga ndaraca ya Gacuha nĩ amu ũkĩhetũka ũrĩ na guoya kana ũtarĩ ũtangĩkorwo ũmĩmenyerete nĩ ndaraca ĩkoragwo ĩkĩinaina ũrĩa maugaga gũcuhacuha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndaraca-inĩ ĩno ya Gacuha gũkũ Gĩthioro kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.